Nĩ hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra hamwe na ciana iria cikaraga na mawathe na njĩra ya kũrugũria kĩrathi kĩerũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩa Rotary monete arĩ wega gũkũngũĩra na ciana ici, kuona atĩ kaingĩ nĩ makoragwo matiganĩirio ũndũ ũrĩa morĩtie aciari gwĩtĩkagĩra gũtwaraga ciana ici thukuru-inĩ na nĩguo mathiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo. Ciana ici cia mawathe mũcirehe mathukuru-inĩ, mũtiga gũcihitha mũciĩ, tondũ ũrĩa mũracihitha mũciĩ nĩ kũhinyĩrĩria iheo ciao na iria ciĩ thĩinĩ wao. Koguo kĩrĩro gĩakwa nĩ mũmarehe mathukuru-inĩ, nĩ mũigua ũrĩa mwarimũ aria na ũrĩa nginya principals na andũ arĩa angĩ ũrĩa marĩtie mbere makoiga atĩrĩrĩ atĩ ciana ici ingĩũka ciheo ciao no ciongerereke. Koguo kĩrĩro gĩakwa mũmarehe mũmũmĩrie harĩ andũ, tondũ nao nĩ andũ, manyitane na andũ arĩa angĩ nĩguo tũhote gũkũra hamwe twĩ community, tondũ twamatiga thutha we will not say that we are twĩ community nginyanĩru, tũtirĩ akinyanĩru nginya tũrehe andũ arĩa mene heo ciao cia mwanya hamwe na ithuĩ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa akiuga atĩ arutwo aya rĩrĩa me mathukuru-inĩ nĩ makoragwo mathengetio mogwati-inĩ na marĩa matũnganaga namo rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ, gũkũ agĩthingata aciari gwĩtĩkagĩra gũtwaraga ciana ici mathukuru-inĩ. So ciana ici iheo icio ihetwo nĩ Ngai nĩ tũteithanie tũciĩrute. Arĩa angĩ nĩ gũcora, arĩa angĩ nĩ kũina, arĩa angĩ nĩ kwarĩria andũ. So ciana ici na iheo ngũrani iria tũngĩtio ũteithio wore tũgũciteithia nĩguo ihote kũhingũka in life, magakorwo atongoria, magakorwo ini ya rũciũ na magakorwo na ciana ici waciĩcokanĩrĩria nĩ ciana njega. Ihinda-inĩ o rĩu Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onao marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera. Rotary thĩinĩ wa matũũra nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũrorwo. Ciana cia mawathe kaingĩ na kaingĩ no ciriganĩrĩke nĩ bũrũri-inĩ, na Rotary nĩkĩo yũkaga as one of the areas ya focus na kũhota gũteithia ciana ta icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.